Kũringana na mwandĩki ministry-inĩ ya ũgendi Safina Kwekwe, wĩra wa wenji wa mahiga ma goro ũkoragwo wĩhoketwo nĩ andũ aingĩ, no magakua ngoro nĩ kwaga kũrũmbũiyo ũrĩa kwagĩrĩire. No rĩu thutha wa gwakwo gwa ceceni ĩno ya kwagĩrithia mahiga ma goro, thirikari ĩrĩgĩrĩire andũ aingĩ nĩ megũteithĩka na makĩria arĩa mamirigicĩirie mwena wa Voi. Kadri mawe yanavyozidi kuingia na watu wanataka turnaround time iwe fupi zaidi, mashine zitaongezeka. Na kuona ceceni ĩno yarĩkire gwakwo mwaka wa 2017, icera rĩa maabitha nene thirikari-inĩ rĩriũkĩtie mwĩhoko wa ikari arĩa matũire mamenyoteire no ndĩrĩ yambĩrĩria kũruta wĩra. Kwa hivyo tunakuwa na mazungumzo katika serikali kwa pamoja kwamba ni vipi tutaweza kuifungua hii ifanye kazi, kwa sababu iko kamili. Na wale wengine ambao hawatapata kwa awamu ya kwanza, na wao watapataje sehemu za kufanyia kazi ili kila mmoja afaidike. Ihinda-inĩ rĩu enji a mahiga ma goro nĩ moritio manyitanĩre ikundi-inĩ nĩguo thirikari ĩkahota gũbanga mĩbango ya kũmateithia kũringana na ithabu rĩao, ili waweze wenyewe kwa wenyewe wafaidike katika makundi yao, na kado na wafaidika wananunua sasa na vya kwao wenyewe. Kwa hivyo hiyo ndio azma ya serikali kwamba unawezesha kwa kuanza alafu wanajiboresha na wenyewe. Thirikari ĩrĩgĩrĩire gũkorwo ĩkĩũngania makĩria ma ciringi bilioni 3 o mwaka kumana na wĩra wa wenji wa mahiga ma goro. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.